gugathuka o rimwe no ndiramenyithio ni Njenga ati Charo onake aikaraga wiki takiaragia signature koguo akioya kamera aroya mena ciana ciake oro guku koguo ni family yake no Ngai ni areke mumuda oro mundu na njira nguhi ngwendaga kuga we are all set. Njenga ni ndiramuona ekuo, Maish ni ndiramuona ekuo, Nugari ekuo, ithuothe tukiri sawa na arwaru a Njanjo makiri kuo. Riu koguo ni ndirenda gukunyita ugeni na njira ya mwanya ngwire karibu sana. Muthenya wa Saturday ni twari na tabarira yari ya mwanya muno, tabarira ya magegania haria kairitu gegwitwo Ngema gacemanirie na family yao na muthuri ucio agikena maithori matiahota kuhithika na ni njui onawe ukoragwo gietha andu anyu Ngai no agateithio gaita maithori magikeno na towe andu akoragwo ringi mundu worire ringi heindo ciaku uturaga wethaga ciorire Ngai ni arituma cionekane na ringi we uturaga wethaga ingotore ugithukumaga na hinya Ngai muthenya wa umuthi oguo aya marona andu ao onake Ngai no arituma umire githaka umire kuria indo iri ni tondu ni Ngai utemaga njira. So thank you so much, karibu sana. Githoma muktasari wa maundu maria ndinamo ni ndirenda o gukumenyithia ati guku gwa Kameme kayuka muingi na Kameme TV twina nduthi na nduthi ni icio nduthi ni ithatu na iria ciahotanirwo Saturday ni ndiracineana we nawe niwe wetereirwo. Ndenda gukumenyithia uria ugwika ukuingira thiini wa M-Pesa paybill number 777892 account number caria na mbere yaku ya mwanya muno na niyo ya thi muno na ikorwo niyo ya mwanya ucoke wikire ciringi 20 no ngienda kuingira thiini wa auction ya Probox ugwikira ifao maita meri ukorwo wi mundu wi conjo. Probox brand new dikana netwogete KDA bado dionete gwizia tukaheana KCZ uguo niguo ndirenda weke na ihenya. Oho nguririkania ati twina gabeca gaku ga shopping ga riu ciringi 40,000 aiko rent yaku ni riu akondiregeire hau ni ukorwo uri hega no ingikorwo ni makiria ni ugukiongerera to turakuhe 40,000 Kenyan shillings. Andika kiugo rent utume gwi 40528 andika kiugo rent utume gwi 40528 uguo niguo ndirenda wike na ni kaundu kahuthu muno uria wikuria riko no Njenga Jim ne don Jim akire mwaki akiharurukia kiugo rent utume gwi 40528 gwiciria hau ni twatwara oro wega. Nguririkania Dhahabu Land Limited mena broti kuria mwena wa Sagana aria makutano mamwe ya 2.5 kilometers kuma barabara ya Rami na cie thiini wa gated community na handu hau hena mai na thitima ni kundu kwega. Rugiri ni rwa thitima thogora ni 395 ukaigirira igana icio ingi urihage oro kahora. Gutwarwo mugunda ni umuthi na nikio ndenda wihiki uhure na beno 0707 177 177 0707 177 177. Nigukwirite ngicoka riu ndioka kuheana mangundu na ngimenyithio ni mwerekeri wakwa mwena urio ngi aranjira nyambe nguhe ndagika cigana ona ngorwo ndaria na agenia meguku thiini koguo kindu kirio gwika ngwiraga haha ni uria mundu achangamkaga ni njui ringi ni gukira wokira urarigwo uria kurathi atiriri hena mbeca cie haha na cikiritwo thimu-ini ko ndingikuria kimanjika tondu iroka thimu-ini yaku ndurio gwika ukuingira thiini ni ciringi 150 ici no cikuhingurire gabiacara no cikururumirie muturire 150,000 is not a joke. Ukene taria makenire muthenya wa Saturday riu ndurio gwika ingira thiini wa M-Pesa paybill number 7575751 account name andikaritwo Kameme amount ikira igana na nguririkanagia gakwira atiriri ati undu nduyo ni guka ukaga rikire na wire Ngai ni ndarikira na ringi agikora ringi ni ugwikirite ithaa riu ringi ikira thaa ici tondu chances yaku cia kwambata na njira nene muno wire Ngai igana riri ndarituma riuke ri ciringi 150 koguo ndakuhe ndagika nini riu ndirenda uchangamke wikire mbeca ciaku thiini wa M-Pesa paybill number 7575
751 account name andikaritwa Kameme amount wikira igana rimwe peke yake. Mwena uria ndenda gucoka riu tu introduce hari ageni aito ambere theinie wa ikereka ria keri. No utanathie ndenda kwamba gukuririkania andu akuria mite meigi. Andu akuria mite meigi ndika kana gutagwo mite meigi ni hari kuria Naikuru ne hari cases cikoretwo cio cia andu kura na riu thaici kurite andu wana na gutiri mundu uri wonekana wa muico kiria kironekire haronekire o jacket yake na ni kurigania na kuria kwa game hagakorwo hena kaundu karathie na mbere na ndikwamba kwaria thaici tondu ni tugetwara kuona no ngari muthenya theinio next week tuthie tumenya ni atia andu no kura marora area ya mite meigi riu he muthuri urorire na ni tugathie kwaria uhoro wake kuria kundu gwitagwo mite meigi. Andu a mite meigi aikone murathikiriria nyandikirai message munjire niki kirathie na mbere he kaundu ndiraiguire gatarathie kega gatagati ka ikari a mwena ucio na thigari icio cia game no ni tugukimenya. Thank you so much. Na he mutumia witagwo Grace wa kuria Rungai uria twokite nake haha mutumia wiho wari na rugano rwari na magigi rwari rwakieha akiuga ati ciana ciake igiri ati gugathie ati riu muthuri wake agagatuika ati agariu ningi ni matuikire atumia ake riu othe na mutumia ucio thimo yake mutumia tagwo Grace thimo yaku DNA ati akurathie na uteithio waku wi hakuhi gukinya we riu niwe twetereire koguo hingurira thimo kana waririe no ngari oro utonie de studio ni tondu maundu maku mesawa maundu maku ni me hakuhi kumira niwe utigarite. Aya uhoro wigie kairitu karia getagwo Jane karia gutuikaga tita kaheire aganita kaheire kuria itura ria mwena uria wa Huruma twetereire wakiri wa mwena uria ungi tondu moigire ati wakiri niwe ugutwira ati niwe ati metereire wakiri niguo twambirie process kwambiriria uhoro wigie guthie kuoya samples cia DNA na nitukwenda mutwariria amwena uria ungi muthenya wa umuthi tumenye haria tukinyite tondu uhoro uyu ni woikarire muno na andu ni njui ni marathethuka koguo next Saturday ni njui uhoro ucio ni tugakorwo tukiri naguo. God bless you so much na Ngai amwike wega. Ndiracoka mwena uya ungi riu chalo na gwiciria andu a Facebook muroiga ate volume maroiga isawa no ndu tutiambiri ni mari mara complain volume twetereire mwena uria. All right. Mwena uria ungi ndi na mugeni mitu wi mwega na ndirenda kuhiririe microphone na wi mwega. Ndi mwega. Witagwo u? Njitagwo Rosemary Nyambura. Rosemary Nyambura. Wa Wambui. Kuma mwena uriku? Ni nyumite Murang'a. Kundu gwitagwo Gatia-ini. Gatia-ini? Gatia-ini Kangari Kigumo. Kangari Kigumo. Yeah. Na ikari othe a Murang'a County mugeithike na ira ndonire kurare na nditumurano mathiko-ini na Ngai ateithie bururi uyu witu tondu maundu macio ti mega. All right. Na andu a Murang'a ni ndimoe mari andu a thayu. Gatia-ini. Gatia-ini gwitagwo Gatia-ini. Gatia-ini ni Kangima. Kangari. Sorry, Kangari. Kangari. Okay. Kangari Kigumo. Kangari Kigumo. Yeah. Kigumo nikuo kwari nikuo kwao. Kwa Jamriki. Nikuo no Wangari oimire. Nyaumire tukona Wangari. Na Wangari. Jamriki agani we woikaine muno. Jamriki ni woikaine muno. All right. Yeah. Haya. Muthuri uyu ungi wikarite haha ahorerete ri. Ale tua tata kuiri. No. Uyu ni muthuri wakwa. Etagwo Julius Dube Kihara. No ria ale tua ri ati. All right. Etetagwo Julius Dube Kihara. Dube. All right. Na wagweta Dube ndaririkana ni hari Dube twagirirwo ni kwaraniria nake Dube wa kuria Mutuma ithe wa twana turia tworire twa mahatha na Dube no nyende twaranirie nawe ni tondu horo ucio onaguo no twende tumenye Dube we nawe woigiria atia mwena waku ugaga atia akorwo we na uma hatire undu uyu horo wa ciana icio
Ndumbe we no nyende warie na ithui koguo Ndumbe ndumiriri ni njui ni gugikinya riu twina Ndumbe uria ciana ciake itorite guku Ndumbe we mwega Ndi mwega muno. Uhoro waku witagwo Njitagwo Julius Ndumbe. Julius Ndumbe. Na we niwe mwene andu aya. Ni mwene andu aya. Na niwe umanyitiriire uguo makahana uguo. Ni nie. Niguo muthuri aikaraga ta nyoni na mwako. Tondu nyoni na mwako na ndikoragwo nginya ina mabuto ikoragwo yonete mwaki ikigeria kuhangira family. Na nikio wonaga ringi uria gukoretwo icagi-ini wona tutheni tu twathire no ndirenda nao arume meririkanage uguo aya mathiaga ciama magathie magatinda makiria magoka hwaini maria honu mathekete ona inyu mucarie tucarie kiama gitu tugathiaga tukaria na tukanyua no riu ndinoiga nikigi kunyuo no yani mugakena na mukeiturura hwaini mugacoka mwiconjo na nikuri yes uguo niguo kaingi tondu aya ni maturaga mesawa no inyui no guikara ta nyoni na mwako eni na warora thia ikahana ta cia mundu urahuha meruri cia ikahana ta cia mundu urahuha mwaki riu Ndumbe Kenya ba wikare ro hau twambe twarie na Mrs Ndumbe. Mrs Ndumbe kana ritwa ringi witagwo Rosemary Nyambura. Rosemary Nyambura wa Wambui. Nyambura wa Wambui. Nyambura riu wi guku Nyambura ta njira niki gikurehete guku tondu ngwendaga o gukurehe twambe tunine kiundu kiria gikiho riu niguo ambe tucoke niki gikurehete guku tondu guku ndirehetwo ni mitheko niguo nie njukiete gwetha mami baba sister ciakwa na brother ciakwa. We ndaigua wina list baba mami wanyu sister ciaku na brother ciakwa na ndono keita Nyambura wa Wambui no kibande-ini ri njitagwo wa Njeri Njeri riokire thutha wa kugieka muno ngioya kibande ndaga ritwa ria Wambui riu ngirigwo ngwita wao ngioya kibande kia mother-in-law akihe riu ngioya kibande. Mother-in-law ni kuga ni mamu wa Ndumbe. Ni mamu wa Ndumbe. Alright, thank you so much. Akihe kibande riu ngitagwo Rosemary Nyambura Njeri. Riu ri haha ndaigua riu ri we Nyambura ri uretha nginya mamu wanyu uyu gwitwo Wambui baba wanyu wetagwo atia? Reke njuge baba ndiamũĩ ritwa wega tondu matiganite na mami tene uguo magitigana na mami nie ni ndari munini uguo njiguaga makiuga riu sister cia mami ri njiguaga makigweta Maina na ringi makauga Njururi riu ndimenyaga atiriri kanetagwo Maina wa Njururi kanetagwo Njururi wa Maina hau ndiri ndataukirwo wega to kumenya ni Njururi iriku haya riu ri mundu gwitwa Nyambura ri we ugikura ri we korire ku nie na mami ri matigana na baba ri nie ndekorire Nyeri kwao twaikaraga na mami handu buroti mami akomborete hetagwo Kanorero Muringato sorry Nyeri Muringato Nyeri Muringato hau niho twekorire riu nie na mami ni twaikaragire hau na mami. Na we wari wakaigana? Nie ngitara ri to nie ni gwitara nditaraga ri tondu ndikiona mundu akuhe uhoro wega ri nyona ata ndi muiritu wa kana he family ya mami na hari na mwana kio mwe mbere uguo nditada wa magatano uguo mwana wa gatano mwana wa gatano ukigua o uguo wiguaga ri waiguaga mamu wanyu na ciana cigana? Maugaga ni aingi nie uria ndoritie ri ni hari maciaritwo thutha waku? Ni hari no mwe no cio mwe ri mami amuciarire Nyeri amucia ucio etagwo Irungu ucio etagwo Anthony Irungu ucio mami amuciarire Nyeri ucio thutha wakwa no aya membere ri acio ngwihoka me hamwe. Irungu akoragwo ku? Irungu ndingihota kuheana uhoro wake ndingihota kuheana uhoro wake. Wajira mwekorire Nyeri mugikara na mamu wanyu we hene miaka taigana hindi iyo ukimenya mwe haha mwakomborete? Nie kuigua guciarwo ri njigua ndaciaritwo 1984 uguo no twike mathabu
tondu hindi yo twari na mami ri ni ndiciragia kwari kindu 1990 84 na 1990 we wale wa miaka 6 all right yeah 6 years 1990 gutikana we riu mukiumana na mamu wanyu ri umwiriga mwaka uriku reke njuge nita kuma kindu 92 tondu mami agiciara kana kau gathuge thutha wakwa ri kwari ng'aragu kwari na ng'aragu na kwari na githurano gwathuragwo moi hindi yo tondu ndirikana mami atu ni 92 haya hindi yo nirio mami aciarire kana kau na nitakuga ni tuge 92 93 hau uguo nirio twatiganire riu na mami we agutigire ku ni mami adigire kwa Wanjiko na Wanjiko ni mwari wa nyina na mami oko Nyeri oko Nyeri no hindi yo Wanjiko ri aikaraga Gatito riu atutwara Gatito ri we augire erire Wanjiko athi wira tuikare na Wanjiko amuikarire na ciana athi Nyeri tauni agethe wira na riu hindi yo ri mwena ciana ici cie mbere asa ici cia iria cia mbere ri icio ciatigitwo na baba wanyu uyu turoiga aretwo Njururi wa Maina kana Maina wa Njururi Njururi ino uigwa yaimite ku ni Gaturi ni ndaiguite ni Gaturi ogaka ka Murang'a andu a Gaturi geithikai na ni twari hecifo murata wakwa wa Gaturi ndamenyithanio nake ni George Kimani cifu wa Gaturi no nyende tondu wi murata wakwa na namba yakwa no agiko no nyende agiko nuramenya family ya mundu gwitwo Njururi Maina maritwa macio Maina wa Njururi no nyandikire ku ni ku baba wanyu imite na riu na kwari na ciana riu ici ciari cia mbere yaku ciana tainya no ririkane maritwa mao asa ndimoi maritwa okay aya koguo we ari uraririkana ni wi thutha waku ndarikana no wi thutha wako etagwo Anthony Irungu Anthony Irungu ri onake no wa muthuri uyu ndigwiciria kana hi ni matiganite obe onawe nie ni ndakuirwo ni mami to ni ndari munini hindi koguo we wata ukoyo wakura kwa Njururi tuiretu mwari na tuigana nie ni gwitara nditaraga uguo nie nyonaga atiriri hena iretu atatu mbere yakwa hau niho gwendaga kumenya koguo tuwe wa mbere 18 wa mbere all right thank you tondu nie ndwetwo sister ya mami uria mukuru riu ri mugigitigwo gwa tata wanyu wacokire mamu wanyu ni agucoka acabra mimi ndacokire erire Wanjiko atiriri aikare na ciana ici Wanjiko njikarira na ciana ici hau no manjira njikarire jethe wira njuke ndeguka mami ndacokire riu ri mwacokire ugukurira gwa tata wanyu we kana ni he kundu kungi mwatwari aca mami agagucoka ri Wanjiko mathina ni maingihire gwakiambiriri kuhuraga na nie ahura to umuthi ri ngiura riu ni kuhura muno ri ni ngikua mwana ngiura ngiuga ndathi gwetha mami Nyeri tauni ndathie ri ndiakinyire Nyeri tauni ndakinyire Ngangarithi haria riu ndakinyire nginoga ri noho twakomire na mwana mugukoma nja kana kwene twakomire handu kamuteini gutiari gutuku muno riu acamaria wema wakihituka uguo ri makiona ciana magioka makinjuri kiuria ngimoria makinjuria wewe riu nie ngikimera riu maritwa makwa na maritwa ma mami makinjuria guthiaga ku ngimera nie nguthia gwetha mami tauni tondu atutigire gwa tata akiuga athi gwetha wira no tondu ni gutuka gwatukaga ri twairwo tugitwarwo borithi mugitwarwo borithi twatwarirwo borithi tukirara borithi twarara borithi ri tukirokio kwa Wanjiko thigari cikiuga riu tucokio kwa Wanjiko tugicokio kwa Wanjiko twacokio kwa Wanjiko ri Wanjiko hwaini ucio ni ahurire muno na akiuga ni ndiramucambithia ni undu wa kura na ni ngimwira ndirora ni kuhurwo na nduragituhe irio na rufa uri kuhindia gutuhura na rufa ru ni ndahura utone ni ndakire munene na rufao na ringi rufao ru rwina misumari uguo ru ahuraga gaturikagio guku ciero na misumari
Ni twakirehwo ni thigari ri ni twakirarire na akiuga ni kura marorire ru thigari citiatindaniriire muno tukirwo tuikare kuu ni thigari na tutikaume kuu. Wanjiku ni ahurire muno muthenya ucio ndacokio ni thigari muthenya wa mbere ahura ri ni muthenya uyu ungi gwakia Wanjiku aumagara ri na ninge kuwa mwana ngicoka ringi o gwetha mami. Ndathie o haria ndanogeire muthenya wa mbere ri noho ndanogeire muthenya wa keri ninge tugikara hau na mwana gutwarwo borithi tugitwarwo borithi twatwarwo borithi ri thigari cikiuga atiriri mutumia mwana uyu ri niwe turatwarite ira gwa tata wao na riu ningi umuthi ni arehwo niguo manjuririe niki ngimera ihi ni kuhurwo tondu Wanjiku ahuraga akiugaga nyukwa gutigire guku agithio Cangiri tauni ndenda wambe nyitire hau ho Cangiri tauni. Rũu nĩ rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Nyambura na andũ amona tũigananagio nĩ nguo andũ makoragwo magereire maũndũ maingĩ na nĩkĩo ngwĩraga ũgatiriti andũ othe kahora tondũ he andũ makoragwo makirĩire na maruo thĩiniĩ na rwahota gũtumũka nawe. Ndĩrona mwena ũrĩa ũngĩ mwerekeri wakwa akĩharakisha na ihenya ndĩmũririkanie ũhoro wĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ na ndĩrenda tu ũwandĩke kiugo rent ukwandika kiugo rent utume kiugo kiu gwi 40528 andika kiugo rent utume gwi 40528 haha riu ni haria ngwiraga wikagirio ga shopping gaku riu haha ni rent urenda kurihirwo ya ciringi 40,000 andika kiugo tu rent wande utume gwi 40528 maundu maku makorwo me chonjo. Ndamanyithio nduthi tutigiti o ndagika nini tuthie tuheane nduthi na undu uria gwika kuingira thiini wa M-Pesa paybill number 77892 account number kana wiandike ucarie na mbere ya thi muno na ikorwo ni nayo namba ya mwanya muno ucoke ha amount wikire ciringi 20 no ungithaka bid igiri uraingira automatically thiini wa auction ya Probox bas maundu makiagirire Dhahabuland Limited marakuririkania na Probox no ayo ihau. Dhahabuland Limited marakuririkania ati muthenya wa muthi ni maragutwara kuria Sagana kwina mugunda wa 50 by 100 na thogora wa ciringi 395 50 by 100 igira ciringi 100 cio ngĩurihage oro kahora. Guku ni kundu kwina mai na thitima no ririkane mugunda we 2.5 kilometers kuma barabara ino haria Mwea Makutanyo Junction 2.5 kilometers. Na kundu guku ni kundu kwega gutiri undu kuregete no waikare na no uhande red soil ekuo hora 0707 177 177 0707 177 utwarwo mugunda oro riu gutwarwo na gucoka ndurarihio onaki mbeca ndigitie o ndagika cigana na ndirerwo heane gicoka ngiuma kwa nduthi na ndirenda gukunengera ciringi 150 igana riaku urikire thiini wa M-Pesa paybill number 7575751 account name andika ritwa Kameme igirira igana wone uria heguka ndi uria ungeigua wikirirwo 150,000 thiini wa thimo yaku ndenda wiki uguo ndakwira narua gicokereria mwena uyu ungi njukere ugunengera ingotore. Chalo, thank you so much my sister. Yes. Riu ri reke tuhiuhie ni tondu wa ithandirwo no ungiona nginya nugari nioka riu ri we ri ni watwarwo borithi ni gwacokio borithi me gucokia ku me gucokio kwa Wanjiku riu ndenda tumenya atiri ni uguikara kwa Wanjiku riu tuthie tuhiuhitie kana guguthia atia. Okay, kwa Wanjiku ndiaikarire tondu bado no ndorire ringi na ngicokio ningi ria gatatu nirio twakuanire riu nginya Wanjiku OCS wa borithi ri iyo ya ngangarithi ri akiuga muthi tugutiga tuona nginya mamu wao ni twaumire na Wanjiku riu kwa Wanjiku tugithi kinya Nyeri tauni na tugetha mami na tukimuona twamuona ri mami ni anyitirwo na agithitangirwo gute ciana mami ni ohirwo king'ong'o mieri 3 na aho agitigwo na mwana uria munini ni ngicoka na Wanjiku
nitwikaria kwa Wanjikũ hindi yo mieri 3 mami arekio ri acokirio kwa Wanjikũ agitutiga riu nyingi riu akigwira Wanjikũ ndire na kwa kumaiga ndire wira na ndire nyumba uguo unjikaririe ona ciana ici ni ngumagira thutha wa wiki 2 riu mami arekio noka kwa Wanjikũ nera Wanjikũ uguo ri ni gucoka thutha wa wiki athie ri ndacokire nginya umuthi ndoro wona mamu ndacokire haya riu kuma hau ri Wanjikũ ni atuoire agitutwara gwa cucu ukureire gwa cucu ona ndikureire gwa cucu ni ngurite ta mubira wa guikanirio haya ndatwarwo gwa cucu ri riu twatwarwo ruturieri gwa cucu na kuo ningi ugucoka ume ningi uthieko gwa cucu ri ni Kangima Kanorero gwa cucu twatwarwo ri Wanjikũ noe wacokire agitugira akimuyira akira cucu atiriri ni nyonete mamu wao kuria Nyeri endagia mukawa na ne maheni kana guo mari maheni na riu ri Wanjikũ enda kumutwara ku Wanjikũ atutwarire Nyeri agitiga tuiga handu hari kiharo na hari bara yari busy ndungihota gukira mwena uri ungi agijira atiriri wikare haha na mwana wanyu thie haria mukira uri ungi wa bara thie njoe mamu wanyu na ngure mucere njuke tuthie ni ukuona Wanjikũ ndacokire riu mwacokire gutwarwo ku twatwarirwo borithi mugucoka ningi mutwarwo borithi twatwarirwo borithi moima borithi muguthie ku borithi tutanakinya borithi ri he mutumia wari hau kando watumaga kiondo gukirwa atiriri mobu ikiuga atiriri mutumia uria ni wotete ciana tukioyo nie na mutumia na mwana tukioyo tugitwarwo borithi wendo kuga ti yo mutete nie ni ndaugire mutumia ucio akirwa atiriri we ni kuonania uciaraga ciana ugikathi akirwa riu ni mob akigwirwo ni mutu akirwa we ni uciaraga ciana ugiteaga ni ahurirwo theini na akirwo twathi igoti-inĩ ri to ni twatwarirwo igoti-inĩ ri no to no arakirega ciana ti ciake ri nerirwo tucoke cero wiki 2 tuikare kuginya kuria gukaumira mundu ukuga he ciana ciurite no twaikara wiki icio 2 ri hatire mundu waumirire mugutwarwo ku mutumia ucio akirwo ciana ni ciake ngai ciana ni ciake ri akirwo ainuke na mwana ucio munini na niĩ ri ndwarwo orphanage ya Nyeri ugitwarwo riu niĩ ndatwarirwo orphanage ya Nyeri kuo kureire aca ti kuo ngurire niĩ ndiaikarire kuu weri wanjira tondu ni unjirire ugurire ta mubira wa guikanirio ri riu haha hena guikanirio kuingi biu riu ta njira atiriri turuge guikanirio guku othe ukureire ku niĩ ndaikara Maragwe o tata nĩ thiĩte Eldoret gwa tata nĩ njikarĩte Kandara gwa tata oguo no he hindi ndekoraga nĩ nduĩkire street girl haya rĩu ũgĩũka kũhika rĩ wekorire kũ ndarĩ o gatia-inĩ ndaumĩte Ng'araria ngĩthiĩ gatia-inĩ nĩkuo ndandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba na Ngai agagĩkũhe kĩhurũko ugakiona kadeno gwetwo Ndumbe Ngai akurathime ni tondu wa gukigwatira kindu kiega na undu ringienda muikare na mundu uyu na njira ya kumwenda tondu wakiona maundu maria agereire na ni ndirona muri family njega nguona nginya mamu wanyu etikirite kumuhe ritwa etwo oe gibande nario we Ndumbe waregete oe na ritwa riaku niki kawe ndware gibande ni thina hageire tondu ni twetagio death certificate ya mami sawa hau ni mwekire wega riu ri we guku riu uretha mamu wanyu niwe turetha etagwo Catherine Wambui ciana iria aciarite na muthuri uyu gwetwo Maina icio ndicio acio mebe Maina wa Njururi wa Maina Njururi wa Maina riu ni uretha na riu gaka gatigeirwo mutumia uria uyu werirwo kia hinya ucio ritwa riake ucio ndanyitire o ritwa rimwe tu etagwo Wanjiru rugano ri Wanjiru neke njega no nginya turikie Wanjiru we niwe watigeirwo kana getagwo Anthony Irungu na pole sana Wanjiru tondu ni ngori ya kugwirire no gikio thiini ni tondu wa kana gaka na ni haria mari anyiteirwo ni karatina ni riu hau ndimenya kana ni Nyeri town no hari ni ndaiguaga inegene ni ta hari stage town Nyeri town
Wanjiru we watigeirwo kana gaka nĩ kwarĩ 90 kĩndũ 92-93 Anthony Irungu njarĩria sister yake ĩgũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ucio nĩ mũtĩ wa mbere. Mũtĩ wa kerĩ, Njũrũri wa Maina kana Maina wa Njũrũri agĩkorwo nĩ mũĩ family yo kuma kũrĩa Gaturi na nĩ ahikĩtie mũirĩtu wĩtagwo Wambũi, na rĩu Wambũi nĩ aciarĩte o ciana o cigana ona, no nĩ harĩ kamwe gegũkũ gegwĩtwo Wambũi Nyanyambura na getagwo na kangĩ arĩ nako getagwo Anthony Irungu. Bas mũnjarĩrie ndĩrenda gũkũnengera ndagĩka ĩmwe ũrore kamera ĩrĩa warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Irungu wanyu, ũcoke warĩrie mamu wanyu, ũmere wĩ gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Okay. Niĩ Rosemary Nyambura wa Wambũi ndĩ haha gwa Kameme FM na Kameme TV ngĩgwetha we mami Catherine Wambũi na we Anthony Irungu, ona we Njũrũri wa Maina na family yanyu, no ndĩrahoya tu mwĩyumĩrie na nĩguo tũmenyane na njokwo nĩ thayũ na mũndũ atigage kugaga anga nĩ aciaranĩirwo anga ndaciaranĩirwo, ũkonaga arĩa angĩ magĩkena we ndũrakena. Ndĩramũhoya tu mumĩre o harĩa mũrĩ na Ngai amũteithie tu na aroroie ngoro cianyu. Na we mami angĩkorwo nĩ kũhĩtani mwahĩtanĩti na baba niĩ ndioĩ, wĩyumĩrie tu tondũ andũ anyu maugaga nĩ wakuire, tita wakuire, wĩyumĩrie. Ndirĩ na ũru niĩ, ona inyuĩ family ya Njũrũri niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda onakĩ. Mwathani nĩ andathimĩte nĩ hotete kwĩrũgamia niĩ na family yakwa. Niĩ ndĩrenda o kuona tu ũyũ nĩ sister yakwa, ĩno nĩ brother yakwa, na kuma hau maica mathiĩ na mbere. Ngai amũrathime mũgĩtua matua ma kwĩyumĩria. No warĩria Wanjiru ũrĩa warĩ na okay, Wanjiru we wanengerirwo nĩ thirikari ya Nyĩrĩ, to njuga nĩ thirikari ya Nyĩrĩ yagĩkũneanire. Onawe wĩyumĩrie no ũhote onokorwo rĩngĩ no ũkorwo nĩ mwagĩtiganire na Irungu rĩ, no ũhote gũtuonereria gacĩra kũrĩa tũngĩhota kũnyitana na Irungu, na no ndiramwetha onawe no ndiragwetha na ndiragũkua na mahĩtia. Ũguo wĩyumĩrie na Ngai akũrathime. Right. Yes. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Nyambura na Nyambura wa Wambũi. Na Nyambura wa Wambũi nĩ agereire maũndũ maritũ mũno, no reke ndĩmwĩre maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ ona kĩambĩrĩria kĩanyu gĩgagĩkorwo gĩkĩnini gĩgĩkunderu rĩ, Ngai nĩ aragatũma gĩthege. Ũndũ ndũwĩyo gũgakorwo nĩ inyuĩ mũciarĩte, nĩ mũrĩkĩtie maciara bado hata okorwo nĩ inyuĩ mũgũciara nginya gavana ũrĩa ũgakorwo wa Nyĩrĩ, kana tiguo, kana mũtongoria wa bũrũri harĩa ĩikagio tihwe gũaga. Ngwenda gũkũmĩria ngwĩre we maica maku kana kĩrĩkĩrĩro gĩaku gĩgakorwo gĩ gĩthaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Kuo ũtathomire ciana ciaku ithome na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hoya guoko gwaku na igũrũ mwĩna mũthee waku tondũ ndĩrenda tũhoe, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩmwe haha twĩna kĩama. Aba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ũringe kĩama thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Nyambura. Nĩ aretha mamu wao mũtumia ũgwĩtwo Wambũi, nĩ aretha mwana wao wĩtagwo Irungu, ona mbarĩ ya Njũrũri wa Maina. We nĩwe ũĩ kĩhumo kĩa andũ aya na kũrĩa marĩ. Ndahoya Ngai ũringe kĩama na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twetĩkia. Amen. Amen. Thank you so much. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma na nĩ mũgũtiga angĩkorwo hena detail o ciothe nĩ mũkũrwo nĩ nũngari. Rĩu ndĩrenda na mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo itũra rĩa Gatiainĩ na mũgeithie mathainĩ ũcio nĩ mũndũ wa bata mũno. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ndĩrenda kuma tũthiĩ tũheane nduthi na tũtanaheana nduthi nengeraga nyamũ ĩno nĩ ndiramenya. Alright, tũtanaheana nduthi ndĩrenda o gũkũririkania atĩ ndakũhe only 15 minutes 10 minutes ũchangamke na ihenya. Ndĩrenda ngĩũka nyambĩrie kũheana ciringi 150. No ũgũtũhingũrĩra nĩwe. Ndĩrenda angĩkorwo rĩu wĩna thimũ yaku ĩkĩraigana thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 7575751. Account nĩ mandĩkarĩtwo Kameme ĩkĩraigana. No korwo nĩ ũgwĩkĩrĩte mũndũ ageragia rĩmwe. Changamka tondũ ũngĩcoka only nĩ 10 minutes. Ngorwo ngĩrĩkia njoke nyambe nengere mũndũ wa mbere. Tũthiĩte ũguo mũthĩ ndĩramanengera marĩ andũ 12. Thank you so much. Bas rĩu niĩ ndĩrenda gũthiĩ kwa nduthi kũheana nduthi, no itanaheana nduthi ũririkane atĩ Dhahabu Land Limited nĩ maragũtwara kũrĩa Sagana. Koguo ndĩrenda ũhũre thimũ nĩ tondũ broti cia Sagana
nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na 395,000 Kenya shillings. Gated community, red soil, maĩ na thitima ciekuo, rĩha ciringi 100 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Rĩu kĩrĩ kwĩra ndĩrenda wĩke, ũmahũrĩre thimũ, ũmerewe nĩ ũrenda gũthiĩ kuona 0707 177 177 0707 177 177. Rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ rĩu niĩ ndĩrenda gũthiĩ sorry. Ndĩrenda rĩu gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo, poleni sana nĩ tondũ wa mĩtambo, na ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa nduthi, koguo we nĩwe ngũtiga gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Njenga, na ndĩrenda o gũkũririkania atĩ ũrĩa ũreka nĩguo wĩgwatĩre nduthi, ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account number ucarie namba ĩrĩa ya thĩ mũno na namba ya mwanya. Bas we nawe ũkorwo ũkĩhotanĩra kĩndũ gĩtagwo nduthi teno kana terĩa mũthemba wa TVS na Probox. Kairĩtu ga Probox nĩ mwĩrĩgaine kũranĩria na kũno ngari kau nĩ mwakena mũno, mũrathimwo mũno. Rĩu rĩ andũ a nduthi mũrĩega, rĩu ndĩrenda mwĩke ũguo githĩ mũticionete ũrĩa ihana, mũndũ agĩcagũre yake, mũndũ akĩrũgame he nduthi yake, katiguo katũmeherere no ngari, mũndũ akoige tene ithuĩ twa mahengecire. No nduthi ciothe ici nĩ ihanaine nĩ ũndũ arũme machangamkĩte. Rĩu rĩ no tũgũkĩambĩrĩria na ladies first no ngari. No kana mwene mũtũhinyagĩrĩria mũno, niĩ ndi kwambĩrĩria na ladies, kwambĩrĩria na kĩrĩa na athuri mũndũ arĩ kũrĩa haya maũndũ magĩrire gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV, na rĩu gũkũ niĩ ndĩrenda o kũheana nduthi. Na aya nĩ arĩa mehotanĩire, na ndona haha tarĩ mũthuri tũkwambĩrĩria nake. Wĩ mwega mũthuri, ĩkĩra kanyamũ kau no kega, ĩkĩra kanyamũ kau tondũ nĩ tũtinoka na nyamũ rĩa ndwĩkĩre mũthuri waku mask twĩkage atĩ we nawe nĩkĩ nĩ wamwĩkĩra. Wĩ mwega mũthuri? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu ĩno nduthi nĩ yaku, nĩwe wothire kana nĩ mama? Niĩ ndothire. Alright, na wahũthĩrire namba ĩrĩkũ ĩno ĩtagwo account number? Ndahũthĩrire kĩrĩa? Ndahũthĩrire account number, ndahũthĩrire 1805. 1805 warutire? No gwĩciria ndeciririe tondũ ndothangĩte maita maingĩ. Nĩ weraga mama nĩ ũthaga nduthi? Nĩ ndĩmwĩraga no hĩndĩ ĩyo ndiakĩmwĩrire ngĩũtha. Warĩire mũrioro ũguo ũgĩthiĩ chini ya maji? Ndarĩire tũrĩ onake ho ikaire thĩ. Ũkĩmwĩra atĩa? Ndiamwĩrire ndamba kũrĩa ndĩracokire kuga ndarĩire ndaigua Mani Simon akata mangweta. Rĩu we nĩ ũingĩra thĩinĩ wa hau rĩu? Nĩ ngwambia kũingĩra, ndirĩ ndaingĩra. Alright. Bas, rĩu ũraigua atĩa mũthee ehotanĩire ĩno? No Ngai ndĩracokeria ngatho tondũ nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ marotha. Rĩu rĩ mũthuri ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa transport haha Isiri. Na ngari cia Isiri? Ici matatũ kana? Nĩ ngona ngari na Nissan. Nĩyo nguaga nayo mĩrigo. Alright, rĩu gaka ũkũruta wĩra ũrĩkũ nako? Gaka ngũkane mwanake wakwa wĩ hau ũtarĩ wĩra. Maira mathũkire hĩndĩ ya COVID, rĩu atũira hau nĩwe ndĩrenda kũhe nake athũkũme nayo. Ũngĩra atĩa matereba marĩa mangĩ mũkoragwo namo? Mothe piũ. Ĩno ũhoro wa nduthi wa hau rĩu nĩ ũhoro wa ma. No ũririkane nĩ paybill number ĩrĩkũ? 777892. Ĩni. Bas nĩ wakeiguĩra, rũgano rwaku no rũhane ũguo, na ndĩrenda we ũikare oro ũguo ngakagambĩria cui nĩ tondũ wa ũyũ toima na mask. Ndĩrenda gũkũririkania atĩ nduthi ciĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ, na waingĩrĩra bidi ũkaingĩra nginya mwena wa kĩrĩa gwĩtwo Probox. Nderirwo TV ndionagio mũgongo, mbica ya mũgongo mũnyiginyigi no wandĩkĩirwo nĩ ndagĩtarĩ.
Muthe we mwega? Nĩ kwa. We nĩ we kĩũmbe gũtha nyamũ ĩno? Nĩ niĩ mwene. Na thimũ yaku? Na thimũ yakwa. Rĩu ũraigua atĩa? Ndaigua ndĩna gĩkeno mũno. Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Endarasha. Umĩte o Endarasha? Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndutaga wĩra wa kũgũrĩra andũ mboga, waru. Gaka ũkũruta wĩra ũrĩkũ nako? Ngũruta wĩra ũcio ndutaga nayo. Nĩ ũkoragwo na nduthi ĩngĩ? Nĩ ndĩ nduthi ĩngĩ. Ngauga no ũrurumie? Ĩno ta rurumia nyone. Ĩni ndũkĩrurumia. We nawe ndũnyitĩre mũthee kĩrĩa. Ũyũ nĩ haiya ũyũ ndũkĩhũrĩre thito igue. Ũyũ we Njanjo nĩ ũguo nĩ ndaigua wewe nĩ rĩu ndũkĩhoria nyamũ rĩu. Sabine haha. Rĩu we mũthee nĩ ũkũrurumia? Tathiĩ ũrurumerie mũthuri ũcio we nawe. Rĩu nĩ andũ aku? Haya horera oro hau mũthee ndarĩ kũndũ athiĩte. Ĩno ĩtagwo Nairobi. My sister we mwega? Kwanyu nĩ kũ? Nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ mwena ũrĩkũ? Karatina. Gũikwo takĩrĩ mũkenu mana nĩguo andũ mothĩte nyamũ ĩno my sister. Ndiũĩ nĩ kĩrathimo Ngai akũharũrũkĩirie. Nĩguo. Ĩni. Mwena ũrĩkũ? Karatina. Rĩu mĩhorie nĩ ndaigua wĩ Njanjo. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndugaga keki. Ũrugaga keki? Ĩno nduthi ũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ndĩreciria kũmĩnengera mũndũ nyingĩragia mbia. Ĩkũrehagĩre mbia? Alright. Wekĩrire bidi ĩrĩkũ? Ndekĩrire 954. 954 ĩyo warutire kũ? No gwĩciria ndeciria ũguo ngĩkatwo ndekĩrĩte ya 1980. Ĩkĩrema rĩrĩa waciarirwo? We waciarirwo hĩndĩ ya ng'aragu? Na ndũhana? Rĩu rĩ ũkwĩra atĩa atumia arĩa mũkoragwo nao mũrutaga wĩra nao? Kũmera mathake tondũ nĩ ũhoro wa ma. Ndinathaka ihinda-inĩ ndathakirio thikũ ithatũ na Ngai agĩũka. Alright. Rũgano rwaku no rũhane ũguo mwaigua ta andũ aya mũndũ arũgame he nduthi yake na mũndũ arũgame he nduthi yake mũndũ wa Endarasha. Mũthee ũnjĩrie we wa Isiri no rĩu Isiri nĩ gũka wĩra we kwanyu nĩ kũ? Ũthĩrũ harĩa kĩrĩa kĩũrũ. Gũciarwo njiarĩirwo Nyĩrĩ. Alright. Thank you so much. Ũguo nĩguo gũikaire na ndĩrenda rĩu wĩingĩre thĩiniĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name we nĩwe ũkũmenya. Mbeca twĩkĩraga cigana? Twĩkĩraga cigana? Twĩkĩraga ciringi 20. Ndiũĩ kana nĩ mũramenyire nĩ kũrĩ na pro box? Ha pro box mũndũ areka atĩa? Kwanja we ũngĩgĩa pro box mũndũ areka atĩa? Mũndũ arathiĩ wotha maita merĩ kĩrĩa nduthi ũkaheo chance ya gũtha pro box tũhũ. Na ũngĩkĩenda gũtha pro box yo nyene ũrathiĩ kwa paybill ũkandĩka 77892 ũgagĩkĩra ka na bidi yaku ũgacoka wekĩra ciringi 40. Ũyũ ndona ta yangĩandĩkwo gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ũguo arerethera. Niĩ ndirĩ ũhoro ũngĩ ndĩrenda gũkwĩra ũcio nĩ akũhe akorwo nĩ ũkwenda mũthenya wa Saturday nĩ ĩrĩa ĩngĩ meri nĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgakorwo tũgĩkũrehera pro box ũkĩria pro box ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa pay